maugaga nawe kauga mationire kura cia kuigana koguo nginya giti kiu ni gekura no tweka mathabu tukiona tunginyitana ithwe andu akirima twae na kura makirima 98 na no tuhote kuona gite gya Karobia na tuone gite giki kingi gya Kanini na tungiimacia ngekura na tuhe andu ciana citu na tugika uguo tutongoretio ni deputy president tondu niwe wa ramatire wira ucio twarikia na twathie ni yo ndogire kihiko giki ni kinini o riu na ndendaga tugie no horo wa guikara thi kwandikanira kurani atiriri tondu twambiria rugendo ruru na inyue na maundu turathire tukwihokete na tukerana maundu mheshimiwa Rigathi ni atwiraga ati muthuri uyu ni muthuri mwega na uria twarikanira ni ahingagia riu ri nie ngiuga atiriri njiguaga thweri kiuga riandikwalo ndilo liwalo nikio ndoigaga kihiko giki kiambe kininwe o riu twana tutano kai nigetha tubangane no riu ni undu uria gwakiriri ni ndakirirwo ehe we ni uratengera muno thie kahora nikio turi haria turi muthenya wa umuthi ni tondu no kio riu tondu twagithirio uguo na tugikirana ni kwihokana na rimwe maundu mane maroragwo makerwo twirigite kuigwa muthamaki wa bururi athiete kundu gwetagwo Githumo nie ne njika nikoragwo na kabuku ga kwandika maundu na ni njui nyumba itu ni randika muthenya uria athiete na guku Nyanza agithia akiuga ati shareholding ni primitive oni ne ndamucokeirie ngimwira munene ndireciria ni uteti urahura no akoti uteti ri ukocokera ndeto icio kirima uria waragi uhoro wa shareholding ni deputy president na deputy president angiaria meciria make ni uria maraikanire tukiuma hau o ithue tukirwo nerega atirega riu niwe kuiga mitego kuria State House akuiga mitego nigetha muthuri uyu umana guku karia-ine ndagatonye na ni matugici tugitua ni maiguanire mheshimiwa witu Rigathi ni uria oi twana ria thina ri ucio wamba mitego ona ndamenyire kuria mundu atonyerio tungigeka mathabu maya riu twambirie kurora ri ukona hau ni hathiona ane hathiona riu githe hati akirekereria kuimwa no kwa ndege na no ko kuri mangi ataratwira tungika mathabu tuone atiriri ite ici nacio migayanire irathi atia riri turona tukihatiririo tondu tori uraiguire nginya andu amwe rimuru 3 magigitara makauga ite ici muigana ona ni muthiu no tuticokeirio nie mwenyewe riria twaikaire thi na president mucamanio witu wa mbere na andu nake na andu anyiri o mucamanio uria turi twagia tondu tutire twage ungi twamwirie muthamaki nima ni wonire andu aitu uria maraumirire ite ici nicio andu aitu marari nacio na andu aya marari na ite ici ri akoro ni ukumavuta ri wavuta mundu ugatwetia mundu uguo niguo twakirikanire uguo tukiambe tuge atiriri kiria giatumaga tukinegene uguo ni atiriri twathire rugendo ruru oro uguo na kwihokana no riu githe rutirakiona anga kwihokana koguo tirakinyanira koguo nikio twoigaga ati tukwenda twambe tutithie ni tondu ona mugithie rugendo na mundu one no kuhingwo murahingwo ni mwamba murugame mukorania ati tuthie atia heki uri nyoka biyo oroigie muyendo nikio kiu ndirenda gucokia watongorie thina ucio ni munene muno wa mbere tukiuma campaign gutire mundu takoragwo ahumite niguo tondu nao wajikure mwene atutengeragia koguo andu aingi atongoria aingi aitu ni twaumire na kuria turi ahumu na riu of course tari uria guikaire mubunge wothe ni akwenda gukorwo na projects iratwarwo gwake ni akwenda maundu mararorwo make koguo ngoro-ini yake ni akoragwo muno akigeria gwiciria niki angiruta kuri thirikari ikurukie nako na riu ri kaundu kau gakorwo no kagirie ringi atongoria aitu marie ngoro ciao na nikio rona kuri na kaundu gau gakwa gutwika ati andu matiraumira na hinya muno no ni wega ndimaririkanie oro undu umwe riria deputy president ali Dr. William Samoei Ruto mubunge wothe wa mubingire Rift Valley umuthi udari giti ona ngenda kurora ni tondu ruriri runaruo ni rurugamana muthamaki wao koguo ni kwenda kwira atongoria kirima haria tukinyite mundu uri okuhereirie gutukinya kuria tungenda guthie no Rigathi wa Gachagua tondu niwe ukirigiti-ini ite ici ingi ciothe ona mwaheanwo ri ni ite cia kiu giake ni gia guthurwo ici ingi ni cia kunyitirirwo na no uvutwo rucio andu aitu ni twambe twake uria twi nake
tugicoka kwibanga mbere tuthie na mbere turorete na no wega njire andu a Limuru ya gatatu ino irathietwo ni tutigei kwiyanika ona ngiko twina maundu na mibango turabanga ri ndionagio mukwa andu aitu ni tuthie maundu maitu tukaragia baruhia ni irathiete kuria kwa itwaritwo ni aturi ndungimenya uria macirire na matiaugire tukuma ha turathi na mucamani uria thirwo ni mathai uretagwo Suswa gutire mundu wamenyire uria moigire ithue na twathio haha Limuru ri twambiria kwiyanika na maundu maitu ri kai tutangiikara na maundu maitu mari ngoro tucirage tondu kiri ngoro gitikaga atia gitihotanaga aya tugicokereria ni tukwiuria atiriri kuma riu haha ri tuthie na mbere ri ni mendekithia mariko tungiendekithia rurire nigetha tuhote gukorwo tukiaria mugambo mo tondu uga atiriri mbogo itikaranagia ni kwendana cikaranagia tondu wa kurwa na thu going forward ta rurire tondu mostly turahutia horo wigi Mount Kenya region tugithie na mbere ri andu amwe ni maragoma makamuga maundu mothe ni mega andu magithie rugendo murutiagaga mageca tugithie ngari no nginya yekirwo beturu kwina andu marauga we uri urauga na warugamio kiuga hapana tigai maundu macio rekei twirane horo wa ma uria kuhana riu thaa ici gutirathie wega kuri andu mangienda kunyita mbaru horo ucio no matingienda kumira nigetha gutikaimwo project going forward tuguthie na mbere atia thaa ithatu itigarutie ndagika 10 turara maundu megie kuria kirima-ini uteti wakuo tugicokereria tugitiri hatugukorwo tukiaria ici tukiurania what is the way forward. Imagine wena ciringi ĩmwe na thumu ni tu thimũ-inĩ yaku no wihotanire nginya gĩciringi 20,000.
angiona kanya nigetha akaria we nĩaraiguĩka ena ũrũme mũingĩ ndahana kwenda gũthomba hau rĩrĩa wani ti wega rĩu thank you muno Jeff. yes rĩu nĩ tondũ nĩ ta gũtiriha tũratiriha tũkwenda twambe twarĩrie atongoria tũmere kĩrĩma gĩkorwo na unity of purpose yes kĩarie na mũgambo ũmwe na focus itũ tige gũtukanio reke tũrore njĩra o ĩmwe na njĩra ĩyo ĩmwe tũgũtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua tondũ nĩwe ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩa deputy president. Nĩ kũrĩ andũ marĩtie nĩndĩronire nginya gavana wa igũrũ akĩaria gĩtĩ agati kĩa mũndũ agagĩtĩ nĩ kĩa andũ agacia ndirenda kũria kĩũria gĩkĩ angĩkorwo tũtirarĩrĩria gĩtĩ kĩa president nĩ tũrarĩrĩria kĩa deputy president nĩkĩ akwa nĩ kũrenda kũhingũrwo debate ya kwarĩrĩria gĩtĩ kĩa namba 2 ona kĩa namba 1 nĩ twarĩrĩria na rĩ gaka nĩ kahinda ga kũruta wĩra na tũkĩruta wĩra rĩ twatukania na ũteti nĩ gũkũhĩtana. Ũndũ wa kerĩ no wega njĩre mũndũ wothe kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe na tũtige kũhũrana tũtarĩ na gĩtũmi. Nĩ twĩoneire andũ maraumĩra kũrũa na deputy president makĩaragia mehithĩte no tũmaririkanie atĩrĩrĩ gũtirĩ kwagĩa gĩtĩo gĩa kamatimu kana tũkũnia kana andũ arĩa metuaga atĩ nĩo magũthiĩ gwĩcukumithia nĩgetha mendwo. Ũma ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ rũrĩrĩ rũrũ rũrĩ rũgama na mũndũ ũrĩa ũkũrũgama naruo na nĩma twagĩrĩire kũrora maharĩ erĩ. Rigathĩ wa Gachagua aikirio thero igũrũ rĩa thirikari ĩno kĩrĩma gĩgĩcoka gĩkĩheana kura harĩ kura iria Kenya Kwanza yonire rĩ kĩgĩna kĩa 47 kĩaumire harĩ kĩrĩma. Thirikari ĩyo nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩfeel ũritũ wayo na kura icio 47% irĩ na ũrĩa cirũgamĩrĩire itingĩrwo atĩ irĩ rĩera-inĩ kana ũguo kũrageria kwĩrwo na no nyende haha kũ dispel rumor ĩyo ĩto nĩ kũrĩ kamũndũ gakoretwo gagĩthiũrũrũkio atĩ president nĩwe wetheire kura kĩrĩma-inĩ akĩyethagĩra we no ũthiĩ kwene ũkeyethere ugage nĩ gwaku. Kura citũ 47% irũgamĩirwo nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua marĩ rĩu na maminista marĩa mangĩ na andũ arĩa angĩ othe marĩ thirikari-inĩ mahetwo na nĩ tũkwenda kũmathaitha tũmere ũũ maranĩrie na mũgambo ũmwe. Focus itũ ĩrĩ ũndũ ũmwe 2027 gũtigĩrĩra Dr. William Samoei Ruto nĩ ahotana na kĩrĩma gĩothe gĩkorwo thutha wake nĩ tondũ atangĩhotana ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkũrĩra hau gatagatĩ-inĩ na no wega gũgĩcoka kuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũhenio andũ ithuothe gũtingĩtuĩka atĩ Meru nĩ kũruta deputy president, Nyeri nĩ kũruta, Murang'a nĩ kũruta, Kiambu nĩ kũruta, kandu ha mutarona ĩtũria atongoria atĩrĩrĩ kandu mutarona muone kanya no kĩ kanya gaka tona ũkamweri mũndũ eyũrie no kĩũria rĩ niĩ ngoka na ũritũ ũrĩkũ tondũ rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũgeka mathabu mau ũkamenya. Ũndũ wa gatatũ reke mũndũ eime nĩ tũtige gwĩciria ũhoro wa nda citũ tondũ ũcio naguo nĩ thĩna ũmwe ũkoretwo na rũrĩrĩ atĩ niĩ mwarimũ Mũtahi wa Kahiga ndetwo kando nĩ ngwĩrwo we oka wekaĩ mathĩna maku mahana atĩ tũreke tũkũrore ĩhĩ niĩ ndikwenda kũrorwo niĩ ngwenda rũrĩrĩ rũrorwo na mũthamaki wothe ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa kĩrĩma nĩ atige gwĩciria hake mwene nĩ ecirie ũhoro wa rũrĩrĩ tondũ rũrĩrĩ rũrũ rwathiĩ na mbere kũnyarirwo rĩ ta rĩu tũraigua finance bill nĩ ĩroka rĩ ĩna moritũ maritũ mũno rĩ twaigno ũhoro ũcio atĩ nĩ tondũ wa niĩ mwenyewe ka ubinafsi rĩ matũgũtũra tũrĩraga twĩke mathabu ma kũrania atĩrĩrĩ na hano nyende kwaria nĩ ũndũ wa rika rĩrĩ anake aya maroneka makĩenda gwetha itĩ matirĩ na mahĩtia tondũ gwetha itĩ rĩ kĩhĩ kĩendaga gũikara ta ithe no nginya gĩeterere ithe rĩ akĩambe agĩkinye handũ auge atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndakũnengereria no ndũngĩũka atĩ ũgĩtuĩke atĩ nĩ tũrakuona no ũkĩgerie no rĩu we nĩwe ũroka gũcukumithania kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe inacio ambition cia mũndũ ta rĩu we nĩ ũkũrĩkia tamu yaku ta gavana no ũkĩende ũkĩambambatĩra noguo ambition cia mũndũ nacio ũgũcitigũrũkania atĩa na kũheana gĩtĩo ngũgũtwara kũrĩ koherethu ugaga atĩrĩ mũrango wa gatatũ o ũndũ na ihinda rĩaguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwetha na hĩndĩ ya kũrĩa nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũciara na kũrĩ hĩndĩ ya gũkua nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kwendana na kũrĩ hĩndĩ ya gũthũra ona koguo tũkuga atĩrĩrĩ ona koti handĩke nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwetha gĩtĩ na hĩndĩ ya gwetha gĩtĩ koguo ũma ũrĩa rĩho nĩ atĩ rĩrĩ tirĩo ihinda rĩa gwetha gĩtĩ rĩu rĩ Nyeri nĩ mũhetwo president ũkaheo deputy president ye Kiambu kumĩte president erĩ
niguo nanga ni kurenga president Murang'ari Murang'ari maturite mecoketio na indi mari na debate akauga riu ni ithuĩ nao maroria atiriri megwika atia nao magwika atiriri gweterera ti kuinaina nie no gwingimera ndemere atiriri Murang'a nĩ aitũ na kĩrĩma gĩrĩhĩtana rĩrĩa tũrĩambĩrĩria kuga ũhoro wa Nyĩrĩ Mĩrũ Tharaka Nithi noguo nĩguo tũrendwo tuge rĩu tũragwo mũtego-inĩ ũrĩa tũrabangwo wa kũgayũkana na mũtongoria wothe wa kĩrĩma waragia ũhoro wa kwao ũcio ndarĩ handũ athiaga koguo ta kĩrĩma tũthiĩ tũrĩ ithuothe twauga ka mũndũ umĩte Kiambu kana umĩte kũ ũrĩa tarĩu ũrĩa wĩho aumĩte Nyĩrĩ ũcio nĩwe twagĩrĩire kũnyitĩrĩra atukinyie kuria turenda guthie na watongoria acio makinya matikeende o ringi tuge kindu gia kirima ni gia kirima akonire gathe wa Gachagua ona kaundu agatwara Meru agatwara Kiambu agatwara Kirinyaga maundu mau maikare uguo very good wow tugucokeria ngatho no tutinaigania ni tondu nitumana maundu maingi no tukwendaga kwaria ona ni kwari na meriraritio ni mundu gwitwo Animobi wa iguru na ratwika ona ndi noyo na njira huthu na gwata aumite kirima-ini na agatwika ati ni agikoretwo enake mwari wake ogithikiririo ni tungienda hiyo na gukihutia Limuru 3 na turorete ku na njira ndiku no tugwita ringi governor witu na ni gitio kirene tondu ni turakurutire mucemanio ungi na ni twiwauma haha urathio mucemanio ungi no ni tugucokia ngatho muno na twagwita ringi ri ukatuto ni turageria gwetha mugambo ucio ri ukuigwika kuria kirima-ini no tike ni waiyukio na wakiroroka kuria Nyeri ri uthiugeithia andu a Nyeri no mere nitumenda muno ngumageithia na mumenye Nyeri no erungie ungithikithia mundu uraria ta Animobi wa iguru na riu turaria na nyua ri America na president acio ni o andu aria marererwo ite koguo mere ati kwiriro ti gwika atia tikunengerwo eke twambe tugitire kiria twinakio kanyoni kari moko gakirite kenda kari ire githaka ni twambe tunyite haha guku ngene turirora asante gavana wa kuria Nyeri County Kahiga tukiri na Kashigi Mount Kenya region no teti wako thaithatu muthokirikana ni Detroit kirwo ni tondu wa kumenya kuria tuumite ni wega kirima na ithuothe turiathikiriria turirikane ati gutiari kuhuthu gwetha thirikari ino yari ya kugiginyana ni thakame yaitirwo ni maithori maitirwo uma uria wiho ni ati nginya mundu tari gathe wa Gachagua anaikio njera iguru ria thirikari iriku oino na rimwe mugikuyu ugaga ukienda kumenya kuria urathitara kuria umite rurire rwitu rwa kirima rwaikarire thĩ rukiuria mwana witu mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta aturoria na guku na ni mwana witu gwiciarira njamba yitu no ithuĩ ni tweciria undu ungi na tweciria niki tungirora uria murunawe uyu gwitwo Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto uria aikara miaka yake ya ino 5 ya kugiginyana kunyarirwo kuimwo nginya like tuge facilitation ya wabici ati ngari ciake ni urekera maguta na cai kangenyuo Karen ni uragura mundu ndari rugendo aritikiria thie nginya nja ona no makuga ati gutire mundu wonete Ndagĩtarĩ William Ruto akive na bendera ya deputy president tondu ndaheirwo koguo ni kwari kugiginyana kunene muno na ni undu wa gwiciria ta rurire ati ithuĩ turi andu akiriko tukiona muthuri uyu hari handu atuhaturire na ona gutuika munene witu ni atwira tukurora na guku ithuĩ ni tukomba kuriha thiri uria na tukirugama na muthuri na president uria regeteine muthenya umuthi kuri kuritu na niwe mundu aragia ona woneka muri nake ugaikio thiini nie gwakwa no ndirikane EACC aturaga ku itumagwo ku nigetha yuke no tukarugama imara tukauga ithuĩ tutigutigwo na thiri ni tukuriha thiri koguo riria turakiiguire wa mbere deputy president witu niaga ndaroneka kuri ari ndari wira-ini turahura thimu ndironeka undu ucio gitumakia na nirio twagereria aria tukuhota kumukinyira kuhitukira njira nyingi na tugikigwa uria kuri deputy president witu ucio watutongorithia tunyitane na njamba ino agitwirwo ni mundu mwega
nikuririkana ona twiraga mundu tutirika undu twandikanire no ni akuhingia Yes. na ni ungiarorire twarikia githurano ri mawabici maria tuhetwo ni maingi muno na kirima minister ni hakuhi matandatu twina munene wa borithi munene anga wa jeshi twina munene wa ma PS tukiona ne biu ikuria turaiguire deputy president ya Kayari arigwo Kayari ate tugicoka kurora ri wa mbere deputy president tikaigio muigwa githie ngendo ciake acha ta muthenya ucio nigetha kiria giatumire tuigue riu twacamuka ni kuigua atiriri ni aimwo ndege na ndege ici atuire athiaga nacio na ndarathie gwake mucii arathie wira riu tukiigua ati ni aimwo ndege kuratuikire ndege cia jeshi tigikuaga raia tukiuria raia ri ateti tukiuria riu ri deputy president no agitwo muteti acha ile ti deputy president na ile ndakiagire gwithi na ndege icio riu tukiona hau ni hambiria kugia na ungigicokia maitho na thutha ni gukoretwo kuri na tumaundu tunini onayo gukira ukona ati rimwe anga na nie no nyende kugweta na riu ithu turi andu anyeri atongoria anyeri yes riu ni wega kwaria ma tutuire twethete appointment turi atongoria anyeri tuikare na president ginya rimwe agituhe opportunity okite kuria Sagana na agitwira umuthi no muke turianire nigetha twarie maundu ma Nyeri undu wa magegania nyoks ni ati tugikinya tene o toria tweritwo no gahinda gatari chohori andu a ukona mucemanio wa Nyeri ri tuonire andu maigana na Murang'a tukiona Mheshimiwa Sudi aingira tukiona andu angi maingira tukiurania atiri mucemanio umwe wa Nyeri koguo na njira nguhiri ni wega ngwete ati ithuĩ turi andu a Nyeri the last time twari na mucemanio na president kwari o immediately twaingira wira ona ite itiari ngae twathiite kuhoya ite munene twethere ite na tugithie ngimwira the president when we president wa mbere kuima Nyeri gite kia minister tutiakigeire no tugikiuria ati ite ciothe ikuiganira hari Rigathi wa Gachagua tukiiganira so riu ngitara ati twanageria guikara thi nake tukaga tugacoka tukona haha ringi ni ukurora ukona kuri maundu matarahinga twathikiriria miheanire ite rimwe ni nginya gitikanirwo ni giguikara ukaigua ringi deputy president ni akwirwo agona ni wega ukione ng'ania riu ageire kuona ng'ania uriku nawe ageire kuona mageire gukiaria mariari koguo na njira nguhi tweka mathabu mauri onake agagikinya handu ta mundu akona anga riu iheo iteo itiraheanwo na riu ni wega kugweta tuge ona akorwo na ni wega nyumba itu imenye ni kuri na mubango uroneka uri munene muno wa kugeria kugayania nyumba itu tondu rimwe twanerwo mbogo iti twaranaga ni kwendana twaranaga igitanira no ngethi ukaigua Kiambu kiraroria na mwena wa mundu muna Murang'a iraroria mwena muna Nyeri itu igakirwo ugathie Nyandarua guikairio wathie Meru guikairio wathie Tharaka Nithi guikairio Laikipia na ukaigua wakirakira riu kiu nikio kiragitumire wa mbere na no kwenda ukiruta apology agiko kuri andu ndakirakaririe no rimwe niwe ni twanagweta muno tukauga ithuĩ turi ciana cia mau na miumeo yanyu no ko kuri kindu giatigarire thiini witu nikio rimwe kuigua wahiukirwo wamenya kuria tumite haria turi na kuria turorete coke twambirie gwika uguo ati twatiganire mwana witu tugithie mwena ungi tugucokereria na gavana wa kuria na hi maundu meri ni tondu ni wagweta uhoro wa kirima uria giikaire ni kwenda tumutulore hindi wiriga kwaria o hindi twaingira na twaingira thabari no twaingirire tutari undu tungiuga ati twaingira ta kiama giki
na heka mwario warĩtie na ndwaragia kaingĩ na rĩrĩa waria nĩkĩo ngwĩciria kũrarakaga ũkiuga rekei twambe tũikare thĩ nĩgetha tũgĩthiĩ metha-inĩ kũgaĩrwo keki ya bũrũri tũtikagaĩrwo ta mũndũ wa DP tũtikagaĩrwo ta mũndũ wa gavana tũtikagaĩrwo ta Jeff Kuria tũgaĩrwo ta kĩrĩma tondũ wa hinya ũcio ũgati nĩ mũgũkwaga na minista tũgaĩrwo iria citũ na kaũndũ kau gakĩhũrĩrĩrwo na gakĩoneka hito na ũtaugire ũrĩa kwabataire kugwo nĩ twahĩtirie gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano kĩu tũtarĩ na kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa kũngania kũrĩa kĩrĩma-inĩ na nĩ ihinda hihi andũ a kĩrĩma-inĩ maikare thĩ mebange nĩgetha mathiĩ makĩrĩ na kĩondo kĩmwe wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ maine mwĩyendo ũkoroku mwĩtongorio nĩ twĩrĩkanaga ithuĩ nyũmba ya mũmbi gwata kũrĩa kĩrĩma-inĩ niĩ bata nĩ ndĩrarĩa kahiga arogwa Jeff arokurumana Wanjiru arotigwo arũngie niĩ bata niĩ nĩ ndĩreka atĩa na ciana ciakwa mwĩyendo ũcio nĩ ũkũgiria hihi tũkahota gũkinyanĩria matanya ta mau ũrageria gũtarĩria ma ũrũmwe wa kĩrĩma-inĩ tũgĩcokereria twĩna gavana Mutahi Kahiga wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na nĩ tũraria ũhoro wa bũrũri witũ no ithuĩ nĩ tũgũkũririkania atĩ cia mbeca ithuĩ tũtikwenda gũikara atĩ we wĩikare wĩ nja nĩ tũramenya rĩu thaa ici kũigua mũthamaki wa bũrũri athiĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo niĩ nĩ ngoragwo na kabuku ga kwandĩka maũndũ na nĩ njũĩ nyũmba itũ nĩ ĩrandĩka mũthenya ũrĩa athiĩte na gũkũ Nyanza agĩthiĩ akiuga atĩ shareholding nĩ primitive o niĩ nĩ ndamũcokeirie ngĩmwĩra mũnene ndĩreciria nĩ ũteti ũrahũra no akorwo ti ũteti rĩ ũkocokere ndeto icio kĩrĩma ũrĩa waragia ũhoro wa shareholding nĩ deputy president na deputy president angĩaria meciria make nĩ ũrĩa maharaikanĩire tũkiuma hau o ithuĩ tũkĩrwo atĩ Rigathi rĩu nĩwe ũkũiga mĩtego kũrĩa State House akũiga mĩtego nĩgetha mũthuri ũyũ uma na gũkũ karia-inĩ ndagatonye na nĩ tũgĩtua nĩ maiguanĩire mheshimiwa witũ Rigathi rĩ nĩ ũrĩa oĩ twana rĩa thĩna rĩ ũcio wamba mĩtego ona ndamenyire kũrĩa mũndũ atonyerio tũgĩka mathabu maya rĩu twambĩrie kũrora rĩ ukona hau nĩ hathiona rĩu githĩ hatiakĩrekereria kũimwa no kwa ndege na no uko kũrĩ mangĩ ataratwĩra tũngĩka mathabu tuone atĩrĩrĩ itĩ ici nacio mĩgayanĩre ĩrathiĩ atĩa rĩrĩa tũrona tũkĩhatĩrĩrio tondũ ta ũrĩa ũraiguire nginya andũ amwe Limuru 3 magĩgĩtara makauga itĩ ici mũigana ona nĩ mũthiũ no tũticokeirio niĩ mwenyewe rĩrĩa twaikaire thĩ na president mũcemanio witũ wa mbere nake na andũ a Nyĩrĩ o mũcemanio ũrĩa tũrĩ twagĩa tondũ tũtirĩ twagĩa twamwĩrire mũthamaki nĩma nĩ ũronire andũ aitũ ũrĩa marĩumĩrire itĩ ici nĩcio andũ aitũ mararĩ nacio na andũ aya mararĩ na itĩ ici rĩ akorwo nĩ ũkũmabuta rĩ wabuta mũndũ ũgatwetia mũndũ ũguo nĩguo twakĩrĩkanĩire ũguo tũkĩambe tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmaga tũkĩnegene ũguo nĩ atĩrĩrĩ twathire rũgendo rũrũ oro ũguo na kwĩhokana no rĩu githĩ tũtirakĩonanga kwĩhokana koguo tirakinyanĩra koguo nĩkĩo tũroigaga atĩ nĩtũkwenda twambe tũtirie nĩ tondũ ona mũgĩthiĩ rũgendo na mũndũ mũne no kũhĩngwo mũrahĩngwo nĩ mwambaga mũrũgame mũkũrania atĩ tũthiĩ atĩa kiuma campaign gũtirĩ mũndũ takoragwo ahũmĩte nĩguo tondũ nao Wanjiku rĩmwe nĩ atũteng'eragia koguo andũ aingĩ atongoria aingĩ aitũ nĩ twaumire na kũrĩa tũrĩ ahũmu na rĩu of course tarĩ ũrĩa gũikaire mũbunge wothe nĩ akwenda gũkorwo na projects iratwarwo gwake nĩ akwenda maũndũ mararorwo make koguo ngoro-inĩ yake nĩ akoragwo mũno akĩgeria gwĩciria nĩkĩ angĩruta kũrĩ thirikari ĩikũrũkie nako na rĩu rĩ kaũndũ kau gagakorwo no kagirie rĩngĩ atongoria aitũ marie ngoro ciao na nĩkĩo ũrona kũrĩ na kaũndũ gau gakwa gũtuĩka atĩ andũ matiraumĩra na hinya mũno no nĩ wega ndĩmaririkanie oro ũndũ ũmwe rĩrĩa deputy president arĩ Dr. William Samoei Ruto rĩ mũbunge wothe wa mũbingire Rift Valley rĩ ũmũthĩ ũyũ ndarĩ gĩtĩ ona ũngĩenda kũrora nĩ tondũ rũrĩrĩ rũu naruo nĩ rũrũgama na mũthamaki wao koguo nĩ ngwenda kwĩra atongoria kĩrĩma harĩa tũkinyĩte mũndũ ũrĩa ũkuhĩrĩirie gũtũkinyia kũrĩa tũngĩenda gũthiĩ no Rigathi wa Gachagua tondũ nĩwe ũkĩrĩ gĩtĩ-inĩ itĩ ici ingĩ ciothe ona mwaheanwo rĩ nĩ itĩ cia kĩu gĩake nĩ gĩa gũthurwo ici ingĩ nĩ cia kũnyitĩrĩrwo na no ũbutwo rũciũ andũ aitũ nĩ twambe twake ũrĩa twĩ nake
tugicoka kwibanga mbere tuthie na mbere turorete na no wega njire andu ali muru ya gatatu ino irathietwo ni tutige ikwianika ona ngiko twina maundu na mibango turabanga ri ndionagio mukwa andu aitu ni tuthie maundu maitu tukaragia baruhia ni irathiete kuria kwa itwaritwo ni aturi ndungimenya uria macirire matiaugire tukuma haturathi na mucamanio urethirwo ni mathai ureta wosuswa gutire mundu wamenyire uria moigire ithuĩ na twathio haha Limuru ri twambiria kwianika na maundu maitu ri kai tutangiikara na maundu maitu mari ngoro tucirage tondu kiri ngoro gitikaga atia gitihotanaga aya tugicokeria mugambo umwe na focus itu tige gutukanio reke turore njira o imwe na njira ewe mwe tugutongorio ni Rigathi wa Gachagua tondu ni uri gitiini kiria kia deputy president ni kuri andu maretie ndironire nginya governor wa iguru akiaria gitege agatikia mundu agagitene kia ndui agacia ndirenda kuria kiuria giki angiko tutirariria gitikia president ni turariria kia deputy president niki akoni kurenda kuhingurwo debate ya kwaririria gitikia namba igiriri ona kia namba imwe ni twaririria na rega ni kahinda ga kuruta wira na tukiruta wira ri twatukania na uteti ni gukuhitana undu wa keri no wega njire mundu wothe kirima kiarie na mugambo umwe na tutige kuhurana tutae na gitumi ni tuyoneire andu maraumira kurwa na deputy president makiaragia mehithite no tumaririkania atiriri gutire kwagia gitio gia kamatimu kana tukunia kana andu aria metuaga ati nio maguthi gwichukumithia nigetha mendwo uma uria wiho ni atiriri rurire ruru ruri rugama na mundu uria kurugama naruo na nima twageire kurora mahali eri Rigathi wa Gachagua aikirio thero iguru ria thirikari ino kiama kirima gigicoka gikiheana kura hari kura iria Kenya Kwanza yonire ri kigina kia 47 kiaumire hari kirima thirikari yo ni twageire gukorwo tukifeel uritu wayo na kura icio 47% iri no rio cirugamirire itingirwo ati irerera-ini kana uriguo kurageria kwirwo na no nyende ha ku dispel rumor yewe itone kuri kamundu gakoretwo gagithiururukio ati president niwe wetheire kura kirima-ini akiyethagira we no uthie kwene ukiyethere ugage ni gwaku kura citu 47% irugamirwo ni mundu umwe wetagwo Rigathi wa Gachagua mari riu na abu na maminister maria mangi na andu aria angi othe mari thirikari-ini mahetwo na nitukwenda kumathaitha tumere o maranirie na mugambo umwe focus itu iri undu umwe 2027 gutigirira Dr. William Samoei Ruto ni ahotana na kirima giothe gikorwo thutha wake ni tondu atangihotana ithuĩ na ithuĩ nitukurira hau gatagati na no wega gugicoka kuga atiriri ni tutige kuhenio andu ithuothe gutigituika ati Meru ni kuruta deputy president Nyeri ni kuruta Murang'a ni kuruta Kiambu ni kuruta kandu a mutarona ituria tongoria atiriri kandu mutarona muone kanya no ki kanya gakatona ukamweri mundu eyurie no kiuria ri nie ngoka no rituriku itondu riu ri ungikoni ugeka mathabu mau ukamenya undu wa gatatu reke mundu ime ni tutige gwiciria uhoro wa nda citu tondu ucio naguo ni thina umwe ukoretwo na ruriri ati ni mwarimu mutahi wa Kahiga ndetwo kando ni ngwirwo we oka weka mathina maku mahana ati andu reke tukurore ni ndikwenda kurorwo ni ngwenda ruriri rurorwo na muthamaki wothe uri thiini wa itura riri ritu ria kirima ni atige gwiciria hake mwene ni ecirie uhoro wa ruriri tondu ruriri ruru rwathi na mbere kunyarirwo ri tariu turaigua finance bill ni roka ri ina moritu maritu muno ri twai no horo ucio ati ni tondu wa nie mwenyewe ka ubinafsi ri matugutura turiraga twike mathabu makurani atiriri na hano nyende kwaria ni undu wa rika riri anake aya maroneka makienda gwetha iti matire na mahitia tondu gwetha iti ri kienda guikara ta ithe no nginya gieterere ithe ri akiambe agikinya handu auge atiriri riu nindakunengereria no ndungiuka ati ugituike ati ni turakuona no ukigerie no riu we niwe uroka gucukumithania kirikiro kia maundu mothe gukutwara kuri koherethu ugaga atiri murango wa gatatu o undu na ihinda riaguo ni kuri hindi ya gwetha na hindi ya kuria ni kuri hindi ya guciara na kuri hindi ya gukua ni kuri hindi ya kwendana na kuri hindi ya guthura ona koguo tukuga atiriri ona koti handike ni kuri hindi ya gwetha giti na hindi ya kwa gwetha giti
koguo ũma ũrĩa rĩho nĩ atĩ rĩrĩ tirio ihinda rĩa gwetha gĩtĩ rĩu rĩ Nyĩrĩ nĩ mũhetwo president na mũkaheo deputy president ye Kiambu kumĩte president nĩguo nanga nĩ kũrĩa deputy president Mũrang'a rĩ matũrĩte mecoketio na hĩndĩ marĩ na debate akauga rĩu nĩ ithuĩ nao maroria atĩrĩrĩ megwĩka atĩa nao magwĩka atĩrĩrĩ gweterera ti kũinaina niĩ noguo ingĩmera ndĩmere atĩrĩrĩ Mũrang'a nĩ aitũ na kĩrĩma gĩrĩhĩtana rĩrĩa tũrĩambĩrĩria kuuga ũhoro wa Nyĩrĩ Mĩrũ Tharaka Nithi noguo nĩguo tũrendwo tuge rĩu tũragwo mũtego-inĩ ũrĩa tũrabangwo wa kũgayũkana na mũtongoria wothe wa kĩrĩma waragia ũhoro wa kwao ũcio ndarĩ handũ athiaga koguo ta kĩrĩma tũthiĩ tũrĩ ithuothe twauga ka mũndũ umĩte Kiambu kana umĩte kũ ũrĩa tarĩu ũrĩa wĩho aumĩte Nyĩrĩ ũcio nĩwe twagĩrĩire kũnyitĩrĩra atukinyie kuria turenda guthii na watongoria acio makinya matikeende o ringi tuge kindu gia kirima ni gia kirima akonire gathe wa Gachagua ona kaundu agatwara Mĩrũ agatwara Kiambu agatwara Kirinyaga maundu mau maikare uguo. Very good. Wow.